ikerekalia mwisho rya safari yake ya inororo cine haya tukurehagira mudu kana mugeni agoka nigetha gatutaliria maudu mwanya mwanya nigetha tugatweka akugunika ndige mudu no one na hinya kumukinyira no tugakurehera haku nigetha tote kwaririria na wanalinye nake no muria ciuria ile cithengenda kumuria umuthe mwenya wa Thursday mwenya wa Aramithi kuri mawita mwenya wa kana na mwenye wakana tuko tukirongoreria ugima witu wa mwiri tunakurehera marigitari ingi no muthi turarongoreria muthenya wa the othe wa kurongoreria murimo wa ngoro murimo wa ngoro uni koretwe kigia mbeji muno wa hata kuona kana gacito kena irima ngoro ungenge kurwara murimo wa ngoro kuringana okuru kana ona ni ndu wa kugia na mutino acio mothe ni muthi tuko tukirora muthi na no gutu guthomithia ni kie wagiria kuria ni getha ona ngoro yaku igie hinya ngoro ni yagiria korona hinya ni getha hote kuhura thakame na thakame cere mwiri wega na nikio tugite nginya kuria Karen Hospital tugacemania na ndagitari Dan Gikonyo uria urikitie gukinya uko dini wa asili na heka udwa hivi aje ile ati kwa nyugo itagwa ihithe mtu ni ihithe ihithe ni kuga kitu kihithe nguo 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 ya tagwa tene eh nguo ni mahida kati mtu wao tene eh na gwisoka watu wengi wale mtu tu eh no ro kinta wothe gege eh wothe gege hali handu muthongo akite akayigira na thige ingi eh agatunya ndungo beci ya watu meka tarere na makayige ikayigira hau na thige ingi Ugi itu ada gigi. Oh, dua ya ada gigi. Gigi location? Iya. Itu nih gede. Iya. Kuku ya dua. Ah, fatamu nama ibu itu dari tadi dan juga konyol dua tuh naik ha ha. Namun tiga ini wajar wa mazai. Profesor Gara mai dan mai neiba. Iya. Nah, cuma aku itu mesti. Iya. Ini aku ini kuadu kuliah bayar gumat atau dulu ini. Iya. Monogram ramu dari wa berwa direktur veterinary services di Furuliu itu wa dokter Ishma Muridi. Iya. Nah, kan mai neiba. Iya. Ona mani jawa bere wa KTD mudu muiru weta wa Isaac Mureithi na kiare wa gwitu kairi ya kau kairi ya kau niko mito weta wa ihithe ihithe nige shagi kana ne nige sub location nige shagi hasa heta kwa tia ona shagi tako kedara kedara kabisa nisi ya kemenya korea kimi yes. Dagitari umudu ni mudenya wakuro goreli ya murimo wa goro ni nike kiturendo tulore umudu na nike kiturendo tudomi umudu ni mudenya adhiyo de wakuro wa murimo wa goro umudu veo de nera robo ya uhoro wa kugirereria mirimo ya ngoro ni kuri organization kana muungano wetagwo World Heart Day mwenye wa ngoro the othe wishi horo wa ngoro na ni umuthi mweri mirongo ina kenda mweri wa kenda the othe na muungano wambiriirio mwaka wa ngiri igiri the year 2000 niguo the othe tugeciria tukagia muthenya umwe tugeciria mirimo ya ngoro umuthi le othe ireciria uhoro wa murimo wa ngoro no muno tukarora uria mirimo iyo ingigirika niguo andu matikagio niyo na tukugiriria muno umuthi tureciria uhoro wa uria andu marutaga wira kwa andu maikaraga niyo tutaga environment uria tungigiria mirimo ya ngoro na guthondeka kuria andu maikaraga Rad mau tak kawera, rad mereka. Ii, taruh kira nak kuli kena nol ya, kuhana ni. Muli mua gorogi tiadu kini nak kaya dah dah ganat ya. Muli mua goro deo dari tu kuli kena madu komar mari kuri. Ado aku itu million kumina muka aja, 17 million. Lima kuaga om wa kade inwale, nado muli mua goro. Kau ni deo de. Ii, nado kira aku gitu leh tu gitu polu wa kenya le. Nado ge murimo ndurari kuo mbere ta miaka thate miaka mirongo itatu mithiru ri murimo nduonekanaga no miaka ino yukite kuma 1970 1980 kinya mwaka uyu turi ri murimo wa ngoro ni wongererekete muno makiria na nikio twenda kwariria umuthi twire andu aitu uria murimo uyu ungeria kurigiririo nguo andu matikathenike nguo makiria asante umuthi otogo wakigwa turarongoreria uhoro wa murimo wa goro murimo wa goro ni waigua ni ugiite andu aingi muno ni andu aingi muno marwarite na niguo gukuaga andu makiria ma milioni 17 thi othe ona acio no amwe a Kenya aitu aria maraigua ruthiomi ru ndiraria nawe ukaruigua na andu acio othe ni magirire ni kana mirimo mingi ya ngoro ni waigua ni mirimo ingigiririo ni undu ungigiririo na ni undu ungihota guthondekwo ni kindenda turore murimo ucio wa ngoro na njira ndaya tumenye mwana angiciarwo ena irima ngoro guthiaga atia mundu angithia arware murimo wa ngoro ni undu wa miaka yake guthiaga atia ngoro ni ithinjagwo ngoro ni ithondekagwo na ngoro ni ikiragwo hinya maundu macio mothe nimatuko kirora na nokio tukira ndagitari Dan Gikonyo ndagitari Dan Gikonyo ni wa thibitari ya Karen Hospital we korona kiuria kana woni ndiratwaranirie na umuthi tukaranirie na njira ya Facebook thi page ni yakwa Njoroge wa Githinji
unyandikire ndumiriri yaku either nikiuria wina kio kana ni woni wina guo nigetha twaranirie na kiuria kio nigutigira ni yakinyira ndagitari nigetha nayo chike wa guteithika ningi no nguhingure ya raini cia kwa cia thimo raini cia thimo ni 0706535353 kana 0706525252 nikatwaranirie riketukire uhoro wa ngoro ngoro njega ihana atia ndo na kwa jawe na mashini no abe udole kana ngoro yako ni njega ni abe ge no udole eno mashini re ndo kumitora ndo niko kunira tu magromada mashini mage haya tobe twire andu aitu uhorocio woria ngoro njega uria ihana ngoro no ta mashini cio no ta gari yaku ngoro njega ikiruta wira thini wa mundu ri ndeba ji kuigwikana ndeba ji kumenya ati ngoro yaku eho bonda meiguaga ta ungigura ngari njeru ri kuhule iji ni ga bere ndo meiguaga ikaraga ikirete ki ona mwe mundu na wate ge maita meisha na wata ngoro ndeba ji kuigwikana riria mundu akirete oro uguo atari ndu areka tika hiyo ge kanyu ka mundu ekahura na ihenya kana ungimaka no utari ndu ureka ukirete oro uguo ri ndeba ji kuigwa ngoro yaku ikihura ndi kuhura na ku thiini itakuiguikana iyo niyo ngoro njega ungiambia kuga ati ndaigua ngoro nirahura ukaigua we nĩuramĩigua uguo ti wega na wiko wamĩigua utari ũndũ ũreka no kuigua ngoro ĩkĩhanyũka rĩrĩa ũrahanyũka rĩ kana rĩrĩa ũmakĩte kana ũrakarĩte rĩ ĩyo nĩ kawaida no kuigua ngoro ĩkĩhũra utari ũndũ ũreka ni vati kurodo yo na ka ina ka ndo tari kega gutura hau ni turaga ngoro yo na ngoro ni turaga tondu ngoro ituraga riria yaga irio cia kuria tuge uguo ona ngoro kiruta wira ona ni ndaga thakame na kenda rera na kenda chukari niguo irute wira ige yako hiyo ndo cio cia kuruta wira cio ri ni igaga na problem na ni no iture na igwe ruo na ruo mu ndaigua githuri no no kugeta atiriri to ruo ruo the rwa githuri rukoragwo rumete kuri ngoro ruo rwa ngoro ungiuga mundu angiona tu ni githuri ni tuaragia ciuria tumenyeka ruo ruo roima ngoro ruo rwa ngoro rukaga riria mundu eka kaundu ungikorwo ikaire oro uguo ndundu ureka ndũraigua ũru hihi wambate ngoro wa ngathĩ kana umenja uthi handu hari karima kana uthi uhiuhite uigue ruo githuri ruo rũu maita maingĩ rũkorwo ũkiuma ngoro na ĩkorwo nĩ iguaga ruo weka kaũndũ gĩthũri mũno mwena wa ũmotho kana gatagatĩ ũguo nĩ kuga he kaũndũ hihi gakwenda kũrorwo thĩinĩ wa ngoro haya nĩ tũgĩũke rĩu ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro mĩthemba ya mĩrimũ ya ngoro no tũringithanie ngoro na rĩrĩ na macini ciothe ota ngari yaku no ũgũre ngari na nĩ njerũ cwa wakinya mũciĩ rĩ wone ĩna kahitirabu kanini harĩ kĩndũ gĩtarĩ ho gĩtanekĩrwo kĩ factory-inĩ gĩgacicio kamwe gatirĩ ho ndirica ya thutha ndĩrĩ ho gĩcicio gĩtirĩ ho kũrĩ maũndũ makoragwo marĩ mathũkĩirwo factory-inĩ ona kana no gaciarwo kena maũndũ mathũkĩire kĩ factory kũrĩa kararĩ kũrĩa karoimire to no gaciarwo kena ngoro ĩtarĩkĩtie gũthondekeka ũrĩa abatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩte wega nĩo tuga kũrĩ tũmarima tũtigaru kũu ngoro tũtanathingwo ũrĩa kara karenda ya nyina rĩu kũrĩ problem cia ngoro mwana aciaragwo nacio o ta ũrĩa ngari ĩngiuma factory ĩna kĩ ĩna fort macio tũmeta na gĩthũngũ congenital nĩ kuga mwana araciarirwo marĩ oho macio kaingĩ na kaingĩ ũtiĩ ũndũ ũngĩka tondũ nĩ ũrĩa mũndũ ũmbĩtwo no ataaramu ũhoro wa ũrigitani nĩ moĩ atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ mongagĩrĩra maũndũ macio kũrĩ maũndũ nyina angĩka rĩrĩa arĩ nda mongerere maũndũ macio ma kũrwara ngoro na kũrwara kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na kĩrĩa kĩruma kĩrĩa tweraga atumia arĩa mena nda nĩ atĩ mũtumia ena nda ndakanyue njohi tondũ njohi nĩ yongagĩrĩra maũndũ maingĩ ma gũciarwo matarĩ makinyanĩru nĩ mwonaga cio ena problem ya mũthemba mũna to mũhaka gũkorwo nĩ ngoro ona kũndũ kũngĩ no mwana mũtumia e mũritũ kũrĩ maũndũ abatiĩ gwĩkaga nĩguo agĩe na kana gakoretwo gagĩciarwo gatarĩ na maũndũ maingĩ no mwenda gwĩta kũnyua njohi na baigĩre kwaga kũnyua ndawa mĩthemba mĩingĩ tondũ ndawa icio cianyina kũu thĩinĩ rĩ akwĩ to mũhaka inyuo nĩ ihutagia kana kwĩtara mũtumia rĩrĩa ena nda tiga kũnyua ndawa nyingĩ tiga rĩrĩa ndagĩtarĩ gĩthe ĩno no mũhaka inyuo na gwĩkorwo gĩkĩrĩa wega na ũikare na afya njega kũnyongera gĩthe macio macio mĩrimũ ya gũciarwo nayo noyo ona ũgĩka maũndũ macio mothe rĩ still no kũrĩga na problem mũrimũ wa ngoro ũroragwo nĩ itonga
tene adu ni maraishiri ya temirimu ya agoro ni adu alia atogu kana adu alia madhita na bere kana choba adogu no mirimu ya agoro mire baire mire beta tu nitu wakwe toshi wakumana guwa factory oshio dogeka natimaiti ya mamoto kule washi ya roli kule mirimu ya ukaka mire baire notu ya tere kule mirimu wa Owe toke toro wa gari rei, gari ya kunwe toke todo ni urago toni modu farafara, kule de rage modu urago, kule mogi de urago kudire, kule milimi yaku mana kuuja, enyitaka muno shiana, nali muli mumbo yeta wo rheumatic heart disease, na wabaki liena kurwara, gai shia gingo, kana karo wa gai shia gingo rei, muli mushi wa dare ma, kaigira kinyoka utia valve shia goro, muli mushi wa rheumatic heart disease. Na ni ukora kwa wimu higi muno Proli niyo wito wa Kenya Na maproli mage maigi mara matatita na bere muno Na muno nendo wako waka siyana na asiali Kwa mtae na afya hako higana Matina ni aveni, matina hata kukaranyo ubajega, matina hata kukura hili ojega Ulea mage wata kuhiligiri ya milimu ukanyiha Immunity ya wekanyiha Tawana tukanyito mwini mwishi wa rheumatic fever Mabagi ya na kuwara gaisi ya gigo, siya mumero kaje kinyagoro ucho no uligiririo na ajira nyingi na yabe mwale ni nukutaidia ni makoro mali na utoga o gerereke unagia na kanyubake yegega tukiri karakudo wa crowded maimega, lera liega agaidi shukuru ucho ni uligiririo nani kule kuligiririo kuligiririo na liri na kana karora muli moshi wa gaisi ya gigo liri kakato wali bitani na ihenya kakaheo dawa ya penicillin Odaya hapa nisi ni negira kati ya muli mwishi wa kudarema Uhutia goro Ushi wakini na washiana Ushi wakini mwaku mwana kuuja Utere heile wae ni kukura okoli ya Otoroge kudho Otoroge gali yaku ya faragi kudho Nole kule mwini mwikiri unaba Kira tika katatu Mwe mudu ere here ile Tona gali yaku na kudho Otoroge pali Daratu wala gali wega Nanyule johi ni Daratu wala maadho ma traffic Uwede kafara farari Nodho kia gali yaku Noguo, wana maudu mamu ikadele ya mwere. Noguo kia mwere waku, kuligana na olea weka maudu ni maku. Ayako durero rawe ya gari, mwere waku ni uudhoka. Na ni maudu maigimu, hali maudu mana, madhu kagia goromono. Na bemwe na yukuweta na bemwe, ni kunyua digara. Kunyua digara. Bika ni kidu kiuru, muno, muno, muno makiria. Nikiikada. Bika na hii maudu maigi, wana tika horo wa goro, ni duka gia maholi, ni duka gia mikiha, No muno ni hake mulimu wa mikiha ya goro Eka higara Mikiha ya goro ya higara lini Uhara goro ya onyane kagatha kame Mikiha ya kagatha kame deota kuikate Kutawe irane uudhuka Eka kwa toro wadhi kato ninyada kwa lihoro wago muno Muno kule atogoli ya tawe na aduagi Atogoli ya le ni asiali Ni arutani Ni MCA Ni madagitari Asio ni umuona vya siyana Ule ya maudu meka guo Na siyana njigini uraga mudu Ikaro wa gedeji kono lekaga, ikakopia Ikaro wa MCA ulekaga, ikakopia Ikaro wa mwalimu, ikakopia Ikaro wa minanaide, ikakopia Idwe tule adu, atogoli ya kana adu, alatutaka adu agima Nifati kuwenye siyana, maudu mara mega Kukuwe gedejiwa uge abia kunywa vigara Siyana kisha kisha nino hirejua Tawe nisikia ikuwe na kuhana tawe Akono ya MCA nanyo vigara, siyana nigo ukopia Akono ya mwalimu Nigo ukopia Akono niwe ibe na nanyo vigara, nigo ukopia Kutu izwi atogolia, tuwabili ya kutogolia Na example Tutuye kunywa vigara, nigusia na shiki hata Kukuwe nyambu gini na iragushwe nilikari nini yetu osisha Ona onejuru Nyambu yote ina adogo ya vigara li Nigo dhukia mwe Ona baki ya ini yuru Chiyo denejuru Kedu kedu kiyo Takweta adhikara, naba igiriri, ketu kwa yetu horo wa mirele. Todo, mulimu wa agoro, wako higana mikiha li, niro gereka muno, huruli wa Kenya, na muno mahuruli magima Afrika, mwana metako third world, mwana mwana develop. Niro gereka makilia muno. Na huo gereka tukaliwa tiriri, nikiki sejiti ya miyakio dhate, niguo mulimu wa gereke. Aduma tisejiti ya nora malikuo, kuhu, Mere ya doti chejetia. Kari chejetia ni mitolele. Ule ya dume kaka na environment. Kari ya tule yaga. Mitolele ido nyingi muno chini na shukari muige muno. Na chini na maguta maige muno. Ido isho shiri shukari na maguta. Nidana hemeri mwe agoro. Kuo adu wa marero ya ule ya tulali ya mudhiri. Noto mele ya tereri. Nyihia
mirere ya sukari no nyihe mirere ya maguta icyo nitegeye mwe gukara we na afya jega maguta uraruga amutega mure makuruga maguta mara mu makeria ri ni maya maguta metaka ma ya nagishiko tiga ma ya goro. Ngwe ndo nado makiringiriria ciana iria migate hake twathiage nake. Acha ugo tuwega. Andi twati maudu ma matu kuru ciana otene. Ni we ikure ciana mirire mega na mikadire mega. Uri aka na gatha umiragi oke na nursery school. Na ke primary school motion ni go kaga kura. Kono gra do amanywa ali garali. Na banyi mono mabagiria mari anene ti mudu wa fote na bibi ngigara. Mabali ali garama ya nyi. Teenagers mudu agi high school. Madomie hideo. Kuna baigere twa gweta horo wa nikare na mirire. Ya. Na baida tu. Na baida tu. Johineger. Na ke gwe jira ko juga atrire. Kuri gede mi nga goro ri. Kuri A B C D and E. Ya. Ni ha tali wa digara ri. Eo ni C, cigarette. C. Tabili na A. A ni kedo ta alcohol. Johi kunywa johi nyingi muno ri ni guthukagia ngoro ngoro ikaga hinya na mundu muri ndari hinya no agobone karu na karu bona agwe na ngoro guo ngoro na ngituguga ri ona ni tugugaga kunywa johi nyingi ri ngoro yaku ni rethuka johi nyingi ri johi igana ati tugura guma kuyuria ni johi cigana no kuri munywiro wa johi safe there is no doubt because na johi itakrite johi mugwanja kimya kigima Grad mugwaja sia kimya kimwe akonya tots ya whiskey ikete mugwaja kimya kimwe chiva sia jo ikete mugwaja ndolerwara na sito si mi amande dina sande kimde nyobwa ati to sio ya tira to iga to nyobwa sio ya bread nyobwa nyobwa sio ode hamwe lo she spread out ya ne e to be b b re you ne your body your biology eo unfortunate dog sio ya to ndira mudu akio betwo kwa do bitu akoro amuri mucio tondu ithuwa tutihana ine na tukwago tu hana ine na aciari aitu na aria mari mbere yao uria mombitwo ri uguo tumbitwo kwa mombagwo mena ka weakness ka muthemba muna gakorwo amuri muno ucio ndugicenjia tondu ucio ndu na no gucenjirwo ringi ni andu angi ucio ĩyo ndi ya mbode ndugicenjia si tugere cigarette Diet. Diet itu tali horo aku untuk aja untuk nyiye sukari, no nyiye maguta. Aduh mah di kuliah ini, itu ya pokoknya ah cuci nagu kama kuliah ini, bisa aja kan? Tuh tali horo aku kuyuli, aduh lagi kuyuli, pada waktu kuliah kita dari kita tali agak bere, kena bebe nyiye, aduh bosyo, kita kimona nyeni, tuh aja waktu kuliah boga, tuh kali guashi, aduh mah. Isio nisio hiyo ya very healthy ite maudu maige kira dena madena le ni ido isio kira dhula ine siya kuogera paja mutu yo very refined mutu muruta kanya makakale beine kaya kare igoro ako yo white kabisa usio kaigena go to very healthy ako na kuruga na mutu le ruga na mutu without toita whole wage bei whole grain ula ako ne bebe ide yetu wala ihana paja dumigana bakeda No shube muige na gure ti mwega. No shube wa kawaida tu bena. Yadu amari ya kanya machoma. Nyama choma no tu mikire no dwa cholesterol. No tu kwa ati nyama nejuru. Kiria kiu ni nyama nyige. Kuliaga. Atu rada kiro ya nyama
kana igire muthenya na kone ma ira ira ruka irio ri icio ti hati na uru muingi ugu no na cio ri ci dawe hati ri ya muthenya wa kire ya ngobe ya gwa kire ya nguku ya gwa kire ya thamaki ya gwa hati ri ria kire ki bata thino wa thiri ni guikara gatagati tiga wi kodu mu no mu no kamwe no yugi ika maudu on average as we put it ya haya ni tugi keru ii Nito ima, nito ima di, noto nito ima di re, todu, horochi wa diet re, tupatiko weta, horochi wa chukari. Todu hali kidwe kwa chukari mwigu, uta wetete. Kita wododa, chira anjua na mechuva. Soda, ee soda, niyo amona. Na maibama mashuga, marekilo mechuva, mapaketu wa maranyuo. Chukari shio ee soda inaishio na maimashia maju isi re, ni mwiki munu. Ee, na tupatiko nyihio, hako nukuya soda re, na ukenyue mweki umia. Yes, nanti kunjung saya dari gereja tua mudanya. Nanti kau manjua oh, wana makan. Nanti mereka teri ini dari kira fikir kau dah kunjung jauhi. Nye soda, kau nanya soda tapi kau mi. Acha, orang orang nojul. Nanti suka liusyo, suka uga soda. Korona ni mnyetu siku tu wachukua kwa tuwe kile tuwa hau na umake ni tu igimuno na sio ni soda ni sio wachukua limoni ora ni sio ora ni wewe kinyia ada wewe taka meine Hayo mwiri dobeja tekuwa na chukali na speedio. Ati yoli mwenu wajua kedu na chukali wa yura dhakame. Yani dama katire dagitari. Yeah. Mwiri nwa jenyo musufomwe wa johi. Yes. Akire akoro esawa kukira mwodo nyote soda ikumi. Absolutely. Absolutely. Yeah. Akono wadi hado wanyua soda idhano li. Yeah. Wanakogijune johi. Wanakogijune johi. Yes. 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 Nisefa. Haya. Thank you. Tuge vye ii. Ii nikidu itawo exercise. Ii. Yeah. Mazoezi. Ii. Yeah. Ataramu horo wa dawa diko ishi ni mwonete hali mulimu ugeo kita diko ishi iii yotu ena guhaha iii wetago sit down wikarande wikarande ni kuonekete fiyo wikarande ni mulimu iii hako na wikarande makiri ya madha matatu manamudha nyari iii nule wala kaodo iii na nido wale ili atule yaga chedi mwere indere cheda utumeka Mwili tu tivi to, acha mwili tu ni jini, wekira fetru, eka utawera ugekira igimno nyoyogi, ti wekira fetru kaiga hado kado. Ideye ya kifati kutumeka, ekoro urali anawika irede all the time, ni wansi ni kutubuha, more than usual, eto dragi tumira. Na anya macheku ni kwa kahinya, maidema kwa kahinya, na nikuwene kanete drama ikaradi muno li, matituraga miaka mikita drama mara utaira maroga metika magedi. Kuona ndio mtu atira kwa utaira wa vichire eda kamweke a kuroga makama ita maigi ando aika dage te yako isa ketari ka ile ide ge twa ikalira kiroko uri mahu ku diraji wacha kwa imaraji kwa ikalira hau rege ni mahu ke inuka wadi mucho aika dage te uri mahu ku ditoro mana macho na mahu ikarade eda kao du ka exercise ona wira ine ne kuroga mana exercise ya ndo ikalira wika ile de madama mode akona ona kona ocha bora kale igira cha bahu iguru ona kona computer igira hawi iguru kaba karo madai kire dai kagira ga thondeka ngoro wira waku kurugamite unfortunately kuri mara matagi kire teka mundu arugamite ndo akoyo dereva gari be kire rugama kire fata gari tira tara mundu mita mo baga gari be kire rugama na kaodo kuta katakati ine karugama no ga stress tokora pogwa wagweta mundu mita mobada agidege dumai kaire dere kule mimi mwe geyo kano dawi karade ya mikiha ya maguru makaya na blood makanya dakana kama ta mudakaya na blood clot blood clot dakame imatire ko rege abata edie gedolire ne hikara mikiha ya makuri ando madia wa mudo akagwa na gadira oh iko na gwetu mudo radira ra kwa na dalari mudo that's right yani okay mudo ibira ha hai radi na de garaji kinya Australia madai kumina manana ndo ikare de gaini oro ugu Nakame deracha na maguru. Ndio kinya hado wa kinya usere ya le maguru mbili gutura. Mundu ko heha to ma kidime chama da kama di mali le kinya kinya meke ya maguri. Pero mundu ko heha. Wa koroga koroga da kame. Ege ne ugo ire. Ege ne udire. Na ni kidu kire agire ni. Kogo na idaga ine ugo kiro ka die. Ni washa da chera no ga na maguru o kaina ine ugo maga stress. But kwa ndu muta wera. Eda madha ma kuroga ma. Ukaita roga mi ta kono hote. Thank you. And you, of course, exercise. Yeah. Ona du akwaki nuka mushire kana kana ona ko watu era inu wa military. Eda hado ulebie wika ka exercise. Ona kule exercise yige save a time adu matamenyaga. Na nyona kata kwa witu kere nire. Do nyumbani ya gorofa li. Ni gorofa inya.
na haa gorofa ya adhi tano gorofa chigana nya haa lifti ni au kiro okole kura adu maika ya metri ya lifti gorofa inya kori ya tiriri liwa na haa legadiri kota kipata na agadhi ukinya haa weke exercise na kuro radhi kura wongo gorofa ya radhi wadhi wika radhi weta re mudu no mada orate halia masi orate merali abata na agadhi so maya ula igira adu miyo kira kifatari ako ne gorofa inya idano li pika udina lifti abata na agadhi yoka hora ohala hoda wako na nyoba ya mwede boshi yoli abata na agadhi tono exercise anitaithagia na kudugu edhe ule oleka mwede nyawode li edha jira imwe ya weka exercise na udina maguru kutebea ee ni kutebea nitoiga A alcohol B your body you cannot change C cigarettes D diet E exercise then A B C D E of good health as I say si anaiga do mithio si nursery school kasi primary school kasi sad school to na kandane da kanida ina vera ni ando kandane ba ti kwa bya go to mithio ando mikadere mega ando kandane ni shukuru every Saturday kana every Saturday ando mathia go to mithio ku kandane no mithio ando mikadere mega na ule mari karaga makiroraga kuri kanitho mwen na tiko ri ro kanda mono we wa Seventh Day Adventist Church leta go SDA kande shwa SDA re ni kri de mono uthomithia andu meikarire yao na uria marirĩaga na kĩrĩa matangĩrĩa na uria mekaga ati ndini it's just health na thĩinĩ wa thĩ no ngwĩre Njoroge atĩ andũ arĩa maikaraga mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩ kũroretwo ũrĩa andũ maikaraga-rĩ harĩ gataũni kamwe getagwo Loma Linda kũrĩa California America na nĩ kwĩrĩkĩte akũrubuka andũ marĩ hau maraikara mĩaka mĩingĩ magakinya mĩaka mĩrongo kenda matagũthĩnĩka mĩaka igana na andũ aingĩ acio katũra kau ũrĩa maraikara ũguo mĩaka mĩingĩ-rĩ nĩ SDA Seventh Day Adventist ona andirikania ndagĩtarĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Gacamba nĩwe wagũkwekaga research ya maũndũ macio ma irio icio cia ũndũire witũ ũcio kanitha nĩrĩ wĩra ũcio gũtibatiĩ gũtigĩra atĩ no andũ a SDA marekaga ũguo kanitha ciothe cia Catholic cia PCA Anglican ciothe independent churches twambĩrĩrie gũthomithia andũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ mĩikarĩre mĩega nĩguo andũ matagũthondeka ona mũndũ akona gũtungatĩra mwathani rĩ wagĩkorwo wĩkĩre na abia akũmũtungatĩra no kanitha nĩ gerĩtondũ rĩrĩ kuma ũtene kanitha nĩ rĩrĩ rwatĩrĩrĩ mũrĩkanyue thigara andũ maciane kanitha mũrĩkanyue njohi maitũ ũru ciane kanitha is good health na nĩ ĩteithĩtie mũno andũ mathiĩ kanitha ũtene matanyuaga njohi matanyuaga thigara rĩ mena abia njeka gũkĩra andũ arĩa matũire manyuaga thigara na njohi icio matathire kanitha thengiũ mũno kendore ũrĩa andũ mararia ciũria iria irorio no he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa rĩrĩ etagwo Lucy Mwate ekwandĩkĩte Facebook akanjũria atĩrĩrĩ twana twa mahatha rĩ nĩ hena ũgwati kamwe kagĩkorwo gekarorua kagĩa nako karakorwo kena mũrimũ ũcio wa ngoro tugĩra kũrigĩrĩria mĩrimũ ya ngoro rĩ hoima b a yuma alcohol b yuma your body nĩ your body maũndũ marĩa ũkoretwo wĩnamo kuma aciari aku rĩ no marehe mũrimũ koguo mũciĩ andũ mũrĩ erĩ rĩ matiga gũkorwo mũrĩ a mahatha mũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ your brother kana nĩ your sister angĩkorwo nĩ mũciarĩtwo ũmwe wanyu akagĩa na mũrimũ ũcio wa ngoro rĩ onawe bamĩrĩ-inĩ ĩyo rĩ tondũ mũciarĩtwo na o ũndũ ũmwe na thakame ĩmwe rĩ nĩ batiĩ gũcekwo koguo ũhoro ũcio wa mahatha rĩ angĩkorwo mũrĩ a mahatha especially angĩkorwo nĩ ndametagwo identical twins mahanaine ũyũ angĩrwara ũyũ ũngĩ nĩ akũrwara tondũ mwĩrĩ ũcio no ũmwe haya mama nĩ kĩ heart mama mama nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ gĩa kuga atĩ wathikĩria ngoro rĩ harĩ kaũndũ ũraigua kĩgamba iria ngoro iria ingĩ itagambaga na tugire ngoro ndĩbatiĩ kũiguĩkana ĩkĩgamba kaũndũ no ũngĩthikĩria ũthikĩria rĩu kamacini gaka nĩho ũkagĩra gaka twĩkagĩra haha matũ tũkaigĩrĩra ngoro-inĩ ũkaiguĩra ngoro ĩragamba na nĩ gagũkuonia kana harĩ na ĩnĩ extra sound kana harĩ kamũgambo kaĩ karoka gatabatiĩ gũkũ karĩho kamũgambo kau karoka gatabatiĩ gũkũ karĩho rĩ getagwo na ithũngũ mama koguo ndagĩtarĩ angĩgũthikĩrĩria kana nurse kana anybody akwĩra atĩrĩ harĩ kamũgambo ndĩraigua ĩ gatabatiĩ gũkũ karĩho ĩ getagwo mama ũguo nĩ kuga nĩbatiĩ kuona ndagĩtarĩ wa cardiology specialist wa ngoro
metago na ikuyo cardiologist. Ishigo ni atuke shika ikuyo li. Ona, odiomiruwa wadere, niwa shigo hana haa ikatuka wawo. Ona ikuyo noto uliku lewa cardiologist. Ono ikuyo. Naruwe we cardiologist. Inde cardiologist, ima amirimu ya agoro. Nafati kuwa natare toshi yoi. Alikili le makeri yae. Na kena heno odole. Kule ibi mige tuwe kaga, siya korora muna ohoro wa goro. Kule tesi itago echo, nilu waga gororela hona, itago ECG. Kiyo na uchiku kanaka, ogiwa mudo ena mama, kwenye kwa ena kamugambo, vini wa goro watapati kukale holi, ya mati kuchako makilia. Atari mwedetoro jigu waga goro, tengerete, gaigua taekuru ugama, na koroni problem na gotu uruona side ya left side dako mwemweno shio gaiwa ruo muno na gare mwende kuhiheu ni mwende leto Liz Jimmy. Okay. Tugire dafati ukoro uke iwa goro yaku eke hura. Kono na miigua li heka uruwa taradi wega. No uruwa goro ule aru koro piyo uketumakia lumete goro li nilu aru roo karele muda leka kawodu. Tugirate uikatele karete roo uguwa li doraigwa uru. No wakira wabatea gade, kana vya hadu hiyo yete, kaigwa ruwa gedhuli. Uwara mwede bosho runeru, runeru agoro. Nafati kuthi kwa nosho tila cardiologist na kikoyo, wakati mwama kiria. No wani kuli uwa ruwa gedhuli, mutale ruwa rumo na ugu. Taru uchi wako yeta, lizio, oigate, araigwa ruwa akoma, otuko, naka mwede kuhi ya hali. Kaigena kaige ruwa, ruwa ya luka mwede wakumete otuko li, taru duwaleka li, tiru agoro. Kaigena kaigwa ruwa. Maita maigeni uhoro wa gedhuli, kana uhoro wa ada, uhoro wa acid, acid kwa ima, maima shima ya, mena shibe mwigima kwa ima ada, mao kwa gedhuli, maga china gedhuli maka gidi yohehe. No, munde hati kuroruo, no luroko kwa tuko komete, utara dole kari, kaige na kaige, lumete hadu hagi, lumete ngoro. Not in goro. It's not really unlikely. Nikio jena adumamenye kegi mwurimu wa goro, urigiwa ya watari o goro uguo. Kono mwote mwenye wa goro day or the World Heart Day. Tukete mwenye maudumere, umwenye wa magirigiriria. Mwuda kajiro mwenye wa goro. Na ito wakwe na maudumamote ABCDF. Na baigirire, niate, onagali yaku ndeta edo mwulule. Wakinya kilo mitasika naona le, yutu waraga hado. Ike koke, service. Na tukete mwere witu nota agali yo, yu mire factory. Kwa dole kinyaye. Tukete le kinyalele le kilo mafarafara. Mituwale ige kwa service hadu. Kogu muda yuki imeka 40, 45, 53. Ni hafati kuna ndagitali aga nimbo. Onakuda dora iguwale eko general check-up. Tonu kunyita maodu matanadoka makiria. Dina wa horoshio wa wago di mali. Ni hati ndagitali agorofuri yu kana papuli maigiri tia igi. Na huni hadu fadji kurora. Kwa hatu bituma ndagitali shima kwa mara igi. Tola mako igi hali. Nogu aduma agudhi mekana ihenya. Na nogu ona merehele ya marehima kunyiha. Ito aduma. Kali kido itako nage dhugu monopoli. Akono lakitale umwe noe uwe maudima shi mwodele. Okirale dhigia no mwwe dhie. Mako ni atano ikumi ya ikumi na ato merogo erere. Mako beya utakia. Hama ni ukajia beya utamaa. Mako beya ee. Mako beya unyi ye beya. Ni mda kula. Kula kutu mitale ya kere nile. Tome yege madagitale mirimu ya agoro. Kwa ya dagitale mareki ya postgraduate. Na negiru to mire tia sofa. Ya can count. No dare hakuwe ma ikumi kuminatano. Moke system ya kare. Nima katika specialist ya agoro. Tufati kuto mire advaige. Mamanya. Ufroyo wa agoro nigo mwone kane. Na tonijue muta membe ta CS wa health. Hata ukura keigua. Programu tonye nijo neigua hayo kwe ule. Kana permanent secretary to neigua na kwe ule. Na kato to mire. Siana chito, matuweka specialist, maigehe. Madhomiyo Kenyatta Hospital, kana atitari igesi ya goku chie Kenya, ketu madhomidhye, kena matuweka specialist. Hali problem ya kudhomidhye siana chito, tupati kurora na hinya muno, na kia doika CS wa health na permanence, kena marikiriria wega. Na ketu tike kulehia, siana isio ige dhomera, specialist siwa olegitari. Ogutuwa yekile free primary infusion ya national identity shukurule, Eta tunodekea duwa iti matika udhiyemidi, matika udhiyeidi ya na kutuko ugire. Eke tuwa bilia utrain, udhomidi ya adwa ito, matuike specialist. Tautengu ugeda udhomena, Kenyatta utuike specialist wa gorole. Na abe unio kuleha school fees. Ye goro? Muno. Na baigirele, duheo musha arahede ora train. Nisi ya nanyi muno, igi hota udhiye, Kenyatta omuwe, idhomere, uhorowa mirimu ya goro,
utakuriho na thirikari na ukirehaga school fees ndugu tikiracha na ile ya dwara ya tobu shirekate tichia na ile ya juge tonu makauge na no hotochi wakurea tulie thirikari and I'm one of them and I'm doing and I'm there kwa guo tonja la gidia yes na adwa ige kamera siana ile kinyata kibibara ya kinyata ila adho mea kutuka specialist mirimu ya thogoro mirimu ya nerves mirimu ya ada mirimu ya mahede orthopedic mirimu ya tumia gynecology leke tu maandike wira ku maheo mshara hidwe mara uta wira oshi yole leke matrinuo makire hago matikari hiyo besha niguo siana ili ajugo na kodwe na besha li kukutu kikate tonoko mwanero mungu ugeatuka neurosurgeon kana surgeon wa gorole dake na kuleha besha kudike programu weo ehi guruo matikari hiyo ama yo mushara tuta ato atri Karen Hospital na kwenda tuta dhomi na giyadu kwenye miyagoro baita isu tuta dhomi dia tuta dikete tuta mahe mushara matira ya school fees kama ikara miaka ya leta tuta kama tumaja magadhi makana za 1 year kodu kuge matu kwa specialist liku fati kwa vrumi mitu wa Kenya tokea tuta gete ni ma specialist maige na tuta kumatri ni tuti mwona I dag tari tana le kanya nawe li ka stroke to arna ganagoro stroke na mulimo wa higo kid heart kidney failure na agoro ne nyita ine ona maido ne nyita ine na nyita to dulere mulimo wa dal me ame kiha na hatide kega icho sio de kane goro kane higo kane tobo kane maido itale me kiha ko mulimo ge oko wahutia mikiha le ni wamuli mwa goro hutia mikiha le ni uko hutia mikiha kodo guwode kinya goro kinya higo kinya keogo kinya maido anedeha stroke kuwa mwadu machurale liha ama kuligirelia milimo ya goro ni magu taidia muno kuligirelia milimo ya stroke na milimo ya kidney failure kurora kwa higo tolu yode nea mikiha kwa mwadu machurale na mwadu machi matano ma exercise na diet na kwa kule idushia na maguta na shukari ni higo taidia mikiha na nitete ya todu lele mwadu machurale kwa makuli kidea milimo ya goro le nilika kidea kinya mulimo wa shukari na ito wana chitora nga hamwe together shukari mulimo wa goro stroke ni kedu kimwe kwa mwadu machurale li hawa kwa mwadu machurale wa goro le ni magu taidia kuligiria milimo ya shukari milimo wa stroke dogora wa kutwa jo goro na kuraru goro na ukagua kweli huko Kenya oh yes tomu hata ndo maraiga wina goro muna tuwane ugu itana in current we are cheapest in this country tugu itritie makiria tu kira kira kitu maa kugia na goro li na abe muna kwa ndoa tuwa media doa ige ugu pia na competition na baigire li ekatu taidririe madagitari kana madhibitari kulehe machini shishi ya goro kuruli ine na ajile hara hivi tosia kuitina na hivi onogu maudu pachimako ya kei goro kukuno nitupati kukulia igoti ya tura ekelile ya igoti wale machini ya goro kareha igoti le tuwehelie todu mudu wale machini ya goro nalehe igoti le tenu kakudho odekuwa le numa kulehe becha nigulehe igoti le ku hiria tuugrona horo wa training ya specialist na tuloleo horo wa machini shiro siya kule huma na kuuja siku hasi naraithi noto njiye dogora wa wago agoro na nige of course li dogora nunjika li daktari ON li fees ile maracha jaro aluri sekete njiye tadu kitu kere ntu kita tiri li tukato deka klinik na kuuja na tabeka karatina nyere meru na ikuru ya kutoka mirimu ya goro ata very very low rate tukanyijia besharisho tagia nondo wa idimisio higo kade mono nikuwa tugedie nyere kana meru kana veka idimisio siya goro higa kwa siye nyinyi kukira ona nudhu ili ili hakuna hilo vi kana makeria na ushi wana dobati kweka na kweyedera yodoge enforso haya kire kia mwishole idoka stress na depression nito mamudu arwale mulimu agoro oh yes oh yes idoka stress mikadida nuko tukiro environment tika mwadu mshara kwekale tufati kwenye hiyama uduma stress todo wana mwadu araika ya na madhe na maigiri na kuhuthi inuamwerele utaka ido chitako hormones tiko gerereka
igathukia mwiri wiko ina wena message ya maige muno ri mwiri ne rutaga kwe da mwiri thondekaga okay kuhura stress yo na dashi ni thukagia mwiri ni thukagia mikia ni chokagira blood pressure kwa stress na utijega no stress do now they hodo kwa na stress muno ri jikanitha yes ni ukahoya ngai ne guthira yes tarugo ndo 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 matidama kimakia gamutumi yako nera hura muthuri yako nera hura to stress tatu ni tugutuma ni tukurehe mwiri no turehe no turehe na no don't forget that kana ako uma hakatagate ni ri wathi muno cio gi answer ri mukahoya kanitha ni mukuiguana Sawa sawa dena kama udena kurugama nigena kama una kia kuriye kia uriye kama udiyo kite na nidra nigu naka kirole na haya kia di kakato notes kama unia tia weshiri huruwa mwuri mwaguru ya dagitari weshiri ya lele heno doa fata muna waiga tulia dhirikali vetelia tukoro na specialist na wago ni wale tiena adoma ganona kana adoma tiga nete hihi mamu kila kuhuroshi ya tia no nimao njiza hiya muno wega na tarele dhirikali tuna umude mase Nedirikali iradikiria maudu. Ugithwalira mudu kaone pieta ucio kana CS nimakututhikiriraga muno. And I'm sure ukorwo turariho wa kuthulandeka training ya specialist ukorwo uhuthio. Goro tuge dhafati kumeigua. Goro fati kwe hana ijini ya gali ijeru. Ela uta wala ndura igua. Wagwa nera afura na ihenya. Hena kaodo. Na weka na tumimino ya goro dhafura wetare. Ni rigi dhodeki. Ni dhono ya dhodeku. Na mudu wagire. Na ikare muega. Kira kifala nego dhimo. Tumenye mulimoshi yole. Nwa mudhe boliko. Nwa kwedo dawe liko. Eko homa. Ona kuhuma. Tuge rigu goro le. Goro niwe. Neo ijini ya mwiri, mwe hura kathakame, nigu hata wika kaudu. Angikoro dra utawira wega le, wagele wika kaudu kanini taguti hada na maguru le, ni uko huma. Tondugone lagele ya kutawira na inyamakili, ya toha nyukete, natuke hanyukete. Uwadi hatu haninda kilomita siga, ona dugi ya kilomita. Wadi hatu hanini le, goro eko na tare kuhanyuka wa hanyuka kabli ya kuhuma, neholi le muno, niku ya goro dena hinya, na niku ya daku. Kuroruo. Na ni kule daa siya wikira goro hinyo. Goro ni dhodeka guo. Eitha na dawa. Kana na kutumashini tuweka retogo pacemaker. Kana weka operation yu onyene. Aikohe na hadu hadu kuthi inwa keka kiu kia goro li. Kule jira igi ya kone hadu hana hadu kule. Hagevye na hatumo. Na dhodeko. Na goro utahira rea. Ya gire. Heki goda dhoma. Adore madika gathi mori. Diyo meha. Moe di mueno. Ya dagitari. Mwiga mwiri tirito. Ini. Mwiri tirito. Mwiri ijini. Mwiri tirito umeholele liyo. Nadureka exercise. Kabisa. Ni okoro wara. Natuwa wato wato wadi mwiri.